Akũrũ matanyihiire 400 kuma mwena wa Mai Mahiũ nĩ marĩkĩtie kũgunĩka na ũteithio wa mĩtu ya ngima oro ũndũ ũmwe na ũcũrũ. Andũ arĩa ndĩrenda kũhe mũtu nĩ andũ arĩa akũrũ na andũ nindĩ. Hihi ona no akorwo na ciana iria nacio itirĩ na ũhoti na no cikorwo ikienda kũmũteithia na itingĩhota kũmũteithia. Ona ũngĩ nĩ mũkũrũ na rĩngĩ nĩ atigĩirwo ciana, rĩngĩ mũirĩtu kana mwanake akehera, no kũndũ kũu kwĩna ciana na mũtumia ũcio ndangĩhota kwĩhe irio na ahote gũcihe irio. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo kũgerera wabici-inĩ ya DO wa Mai Mahiũ na nĩ kumana na mũtaratara ũrĩa warutirwo nĩ thirikari wa kũingĩria honge cia ũgitĩri mĩhang'o-inĩ ĩno. Esther Mwangi akiuga athuri a nyumba 10 nĩ mekũnyitanĩra na rũhonge rwa ũgitĩri gũkinyia mĩtu ĩno mĩciĩ-inĩ ya arĩa maraũbatara. Na njĩra ĩrĩa tũhũthĩrĩte nĩ gũthiĩ nĩ tũmenyete nĩ tũyaine na nĩ tũ mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩkoragwo ĩhinyĩrĩrĩkĩte. Ũguo tondũ nĩ tũyaine ta nyumba 10 nĩ tũĩ o family iria citũrigicĩirie, na tondũ woguo rĩ tutinaruta wĩra mũnene wa kwenda kũmenyanĩra because we know them, nĩ tũmoĩ. Andũ 400 mabote kũringana na sheria iria ciĩkuo cia social distance nĩ ũndũ wa COVID-19 tũtingĩrahotire kũmacokanĩrĩria hamwe tondũ no tũkorwo tũkĩrehe mũtino mũnene, tũgĩthiĩ gũteithia tũkorwo nĩ hĩndĩ tũkũrehe ũgwati mũnene makĩria. Ũteithio ũyũ wa mũtu wa ngima kiro 4 na wa ũcũrũ kiro 1 ũgũkinyĩra akũrũ arĩa marĩtwa mao maneanĩtwo kũrĩ rũhonge rwa wathani wa matũũra nĩ athuri a nyumba 10. Ngoyo na thirikari nene nĩ ĩke mikakati ya gũteithia andũ arĩa marararĩra. Tha ici ciana ciĩ mĩciĩ gũtirĩ mawĩra, ayuthia boda gũtirĩ mawĩra, andũ arĩa maikagia icigo cia mũthanga gũtirĩ mawĩra, kono ngoya thirikari nene ĩgere kũrora ũguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mai Mahiũ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.